Autism nĩ mũrimũ ũrĩa ũtũmaga mũndũ akorwo na wathe wa kwaria, o ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO rũtarĩirie rũkiuga atĩ harĩ ciana 36 gũtiagaga ũmwe ũrĩ na mũrimũ ũyũ. Agĩkorwo WHO yenyewe na CDC nĩ marauga watara ciana 36 thĩinĩ wa cukuru ũmwe hena autism. It's a big disaster gũkĩra HIV, it's a big disaster gũkĩra na El Nino. Rũhonge rwa Autism Light rũrĩa rũtigagĩrĩra ciana iria cirĩ na mũrimũ ũyũ nĩ ciamũkĩra ũrigiti wa kũigana, oro ũndũ ũmwe na gĩthomo kĩega nĩ mambĩrĩirie gũtambia mathomo makindĩrĩku kũrĩ arimũ, oro ũndũ ũmwe na aciari kũgerera andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũndũ-inĩ ũyũ kuma USA thukuru-inĩ wa Kimaru na ingĩ nyingĩ bũrũri-inĩ wothe. Kũringana na Chege wa Maratũ ũrĩa ũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ autism, augĩte atĩ aciari aingĩ nĩ mageragĩra moritũ maingĩ rĩrĩa mararera ciana ici, gũkũ akĩũria thirikari ya bũrũri wa Kenya kũiga keheri kĩgĩna gĩa gũteithia ciana ici kuona kwa mĩaka mĩingĩ nĩ citeanĩirio na ikariganĩra. Ndarwa nĩ agĩrĩire gũkorwo kũringana na watho ũyũ ũrauga OECD ĩkorwo na kĩrathi kĩa mwana ũcio wa autism, tondũ ciana icio nĩ citanidi EIP, Individualized Education Plan, nĩgetha ahote gũkocha na arĩa angĩ. Koguo governors othe kũrĩa county ici ciĩtũkĩtie mawatho, county 18, Nakuru county, haha Baringo county, ũthiĩ nginya Kilifi county, ũthiĩ nginya Garissa county, mawatho macio mothe ithuĩ ta organization nĩ tũhotete gũ-sponsor. Ĩtathikĩrĩria ũrĩa Chege wa Maratũ aratarĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ mũndũ ũrĩ na autism, akĩheana mũhano wa Bill Gates na Elon Musk. Andũ arĩa atongu othe thĩinĩ wa thĩ nĩ arĩa mena autism, reke ngwĩre ũngĩhota confirm through research, Bill Gates mwenyewe na niwe mũtongu thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ arahota gũthondeka dawa ya malaria, mũndũ arahota gũthondeka computer, mũndũ arahota gũthondeka software ici tũhũthagĩra thimũ-inĩ. Mũndũ ũcio autism nĩ ĩtũmĩte ahote gwĩka atĩa, tondũ mena kĩndũ kĩrĩa tũtarĩ gĩtagwo repetitive behavior and many other characters that tũngĩ-empower mwana ũcio no atuĩke mũtongu thĩinĩ wa thĩ ng'ima, thĩinĩ wa Kenya ng'ima. Mũndũ ũngĩ ũrĩa mũtongu thĩinĩ mũno wa thĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Elon Musk. Inyuothe nĩ mũmũĩ atwaraga andũ Mars, niwe mwenye Twitter ĩno ĩratuĩkire X. Anaciaca aya itũ othe me Twitter, mahũthagĩra Twitter social media ya mũndũ wĩna autism. Amos Kimani kuma thukuru-inĩ wa Kimaru kaunti-inĩ ya Nyandarua augĩte atĩ namba ya ciana iria cirĩ na mũrimũ ũyũ ciongererekaga oro gwakĩa, rĩu akĩũria thirikari gwĩkĩrĩra harĩ gwakĩra ciana ici irathi njega nĩguo nao matikemene. Thirikari ya county nĩ tũteithagia mũno tondũ nĩ tũheaga facilities. They are our friends. Matuheaga some facilities, ta rĩu nĩ matuhete itĩ, magatuhe trampoline, magatuhe indo cia resources, na igĩtũteithia mũno. Na thirikari ya county ni macokaga magoka magatuhe nginya irio rĩrĩa tondũ gũkũ nakuo aciari arĩa makoragwo gũkũ they are really needy parents, marĩ thĩ mũno because this is a rural school, marĩ thĩ mũno, ningĩ makaga kũrĩmwo nĩ kũrĩha bithi wega, rĩu magateithio gap ĩyo ĩka-addresswo nĩ county government. Yes. Catherine Kagondu ũrĩa nĩ mũciari ũrĩ na mwana wĩna autism nĩ atarĩirie ũrĩa amenyire mwana wake arĩ na mũrimũ ũyũ. No mwana ũcio athoma rĩ ũkona arĩ thutha, no nĩ ndagĩire mwarimũ ũcio wa mũthomithagia nĩ angenirie mũno tondũ anjĩrire nĩ ngũgũteithia, akĩndũma kũrĩ mwarimũ wa cukuru ya Kimaru special nigetha eko assessment, nigetha okorwo mwana ũcio akũbiti gũkũ kana akũbiti kwĩ mwarimũ ũcio nigetha ahote kũheo gĩthomo. No ihinda rĩrĩa okire agĩ-assesswo akĩoneka ona mĩaka yake rĩ ya gũkorwo arĩ cukuru nĩ mĩnini tondũ arĩ na mĩaka 4 na mĩeri 5. Koguo mwarimũ ũrĩa nĩ aheirwo hinya akĩrwo athomithie mwana ũcio o kahora na ndakamũthomithie ta ciana iria ingĩ. Hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka 7 nĩ ndokire nĩ maheirwo ihinda rĩa gũthiĩ grade 1 kana ĩrĩa twamĩtaga class 1 ihinda rĩrĩa rĩarĩ ho. Rĩu hĩndĩ ĩyo mwana eka interview nĩ amenyire indo imwe na imwe ndamenyire. Hĩndĩ ndathire kwĩ mwarimũ mũnene wa Kimaru primary school akĩriba gũkũ Kimaru special, no tondũ nĩ ekĩtwo assessment, ndoka kwĩ mwarimũ wa mũnene wa cukuru ĩno no kũmuoya muoire tondũ nĩ amũmenyete na amũrora akiuga ũyũ ona ndarabata kũ-assesswo rĩa kerĩ, rĩu nĩ aroneka ti ta ũrĩa mamũ-assessete hau mbere. Kũringana na Paul Waroku ũrĩa ũrĩ na mwana wa mĩaka 22 na arĩ na autism,
nĩ atũtwarĩte ikinya gwa ikinya moritũ marĩa agereire kũrera mwana wake thutha wa mũtumia wake kũmũtiganĩria. Rĩu Paul agĩikĩrĩtana kũrĩ aciari othe thĩ ng'ima handũ ya arũma gũtigĩrĩra nĩ monia ciana ici wendo, kuona no ta ciana iria ingĩ na no magatuĩka ũteithio kũrĩ o mũthenya wa mĩthenya. Ndĩna mwana wĩna disability, na mwana ũcio okire na disability nĩ tondũ wa conversions arwarire kĩongo. Icio conversions nĩcio ciatũmire mwana ũcio anjĩrĩrie kũgwa na kũgwa maita maingĩ. Mathiĩ nĩ acokire agĩcokio nĩ mayaniko na agĩcoka gũkũ na akoragwo gũkũ. No na niĩ nĩ ngĩthiaga handũ hangĩ kabarũa ga Oshmeni nĩguo ngĩmuonere nginya nĩ ndawa ta icio. No rĩu nyina ona tũikaranĩtie nake gũtirĩ ũndũ ateithagia mwana ta ũyũ, tondũ okĩra rũcinĩ no gũthiĩ athiaga cibarũa ciake ũtangĩmenya nĩ na kũrĩa athiaga, na athiĩ acokaga kĩndũ thinacara, na rĩu acoka thinacara, rĩu ona okorwo no mĩrugĩre ya mwana ta ũyũ ndionaga akĩmũrugĩra mĩrugĩre ĩtĩ mĩega ũrĩa mũndũ abataire gũkorwo akĩrugĩra mwana. Maũndũ no ta maya thukuru-inĩ wa caregiver kũrĩa tũracemania na Veronica ũrĩa ũtarĩirie ona thengia wa moritũ marĩa mageragĩra hĩndĩ ĩrĩa mararera ciana ici, nĩ harĩ kĩndũ kĩega nao kuona mabataraga oro ũmenyereri mwega, oro ũndũ ũmwe na wendo. Na no mũhaka ũkorwo na ngoro nene tondũ ciana iria ũraikara nacio nĩ cibatara wĩ mũndũ no citiragũbatara wĩ ta mũruti wa wĩra. Makĩria mũno thĩinĩ wa cukuru ĩno twĩ ciana cia autism, ciana icio nĩ cikoragwo na mathĩna maingĩ kana maũndũ marĩa mangĩkũnogia wĩ ta mũciari. No rĩu ũngĩũka gũkũ ũrute wĩra kana tũgĩũka kũrikana na ici ciana, nĩ twĩrutagĩra ũgakorwo na ngoro nene ya kũhota kwĩrewa ciana icio. Rĩu rũhonge rwa Autism Light nĩ morĩtie thirikari nene na thirikari cia kaunti matigĩrĩre nĩ marora ciana ici oro ũndũ ũmwe na kũmakĩra thukuru cia gũthomera ta ciana iria ingĩ. Tura request and tura compel the government ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. William Ruto, President twathurire, President twendete, President turamenya nĩ areciria maũndũ mega megiĩ bũrũri, but hena handũ ũrenidi gũkorwo ũkĩpay attention na ikorwo kipaumbele maũndũ megiĩ autism. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.